Maneno kuisha, si ndio? Ĩndo ivindi ya kuvesana bursary ya mwigana wa mirioni 73 kwi arutwo a mathukuru ma sekondari maria ma kolenji na yunivasĩtĩ thiini wa yunivasĩtĩ wa Embu ivoya rĩikĩtio gwĩ aciari kũranĩria, gũtara na kũrũmĩrĩria mĩikarĩre na mĩtugo ya ciana ciao warĩrĩ ũtũmĩri wa njovi na ndawa cingĩ cia gũtũgũgia meciria ũmerete mĩri gatagatĩ ka mbeũ nini. Bata wa kũgitĩra mbeũ nini kumana na maũndũ marĩa maramathũkangĩria ũtũũro wao matukũ mokĩte gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene kũrĩa kanitha na ndini iria cingĩ ciũrĩtwo gũca itemi rĩa kũrũa na arĩa marenderia ciana nini thumu magacoka gũtwara mbeca iria mathondeka na biacara ĩyo makanitharĩ ĩta njĩra ya gũkunĩkĩra maũndũ macuku marĩa makoretwo magĩka. Bilionea wawili wamechafua hii Mount Kenya yote na pombe. Na pombe ukiguza hivi, hata wewe mzee pastor, wacha nikwambie ukweli, ukiguzana na hiyo pombe ukunywe leo, kesho utakunywa bila tafadhali, kwa sababu it's very addictive. Mukunji akathie na mbere na kuga nĩaragwata mbaru mũbango wa kũreta bursary cionthe kuma gwĩ iria cia president, cia thirikari cia kaunti na cia abunge gĩkaburi kĩmwe nĩguo gũtigĩrĩra ciana cionthe nĩirateithĩka na bursary na wĩigananĩrĩku. Over 3039 student wataweza kubenefit na basari ile tunaishi hapa leo, na hii kwa sababu ya hiyo high application, si kuweka zile vikwazo mingi. The only people wale niliangalia vizuri ni wale watu wanaitwa orphans ambao waliapply bursaries au wengine wote niliwaweka kwa kategori moja, kwa sababu nayo lazima ugawe pesa. Mĩario yake kagwatwo mbaru nĩ abitha wa ciana wa kaunti ya Embu Dalvin Ng'undi ũrĩa ugĩte ciana cia ndigwa maita maingĩ ititeithĩkaga na bursary ona rĩmwe nĩmatũmĩkaga kĩmwĩrĩ rĩrĩa marageria kũmĩkinyĩra ũndũ ũtũmaga maremwo nĩ kũthiĩ na mbere na mathomo mao. Why can't we consolidate all these bursaries? We consolidate all of them. They be administered with by only one agency. Because hii ni pesa ya serikali na tunaitumia na njia mbaya na watoto wetu wanaendelea kufanya nini? Kukosa. All I'm trying to say is that the university is here for you, and whatever you think it needs to do, it should do it. In addition to the academic programs, of course, we also have other programs. We work with the farmers around to help them solve their problems. We work with the community to ensure that issues that affect them, because the university is supposed to give solutions. Kuma gwĩ kĩgina kĩa bursary cia president arutwo 30 nĩmateithĩkĩte na 25,000 wa mũndũ. Lakini unaweza pata mtu amepewa pesa hata zaidi ya ile pesa anahitaji per year. So I am for the support, na nitapeleka hiyo mswada bunge, kukuwe na sharing of information ili watoto wetu wasikuwe, kuna mtoto hana hata shilingi moja na kuna mwingine araunwa nginya ngingo nundu wa mbeca iria ahetwo nyingi. Bandori va Kameme TV ne University wa Embu Niambita Dennis Kundi.